Riria bururi urokire kwamukira ripoti cia kieha ciigie gikuo kia minista wa ugitiri wa thi-ini, no rio ripoti ingi ituthukire kuma mwena wa Lamu ciigie kuragwo kwa andu matanyihiire 9 maturaini ma Lima na Pandanguo. Tharikira ino irerikana gutafanio ni itoi cia Al-Shabab aria moragire andu acio na njira ya kumatemega na aria angi kumahoreria rithathi. Agituma ndumiriri ya mashaka ya kuri bururi rucini ruru, President nioritie bururi guikara uhoreire kuona thirikari yake ni gutigirira gutire na mwanya makiria ruhonge-ini rwa ugitiri. And I wish to take this opportunity to reassure all Kenyans that our nation is secure and that our security forces are doing everything they can to ensure that our nation's borders and our people are secure. Haha niho amurire Minister wa Githomo Dr. Fred Matiang'i kurugamira wabici ya ugitiri wa thi-ini kwa ihinda. I have taken this morning the decision to appoint Dr. Fred Matiang'i as the Acting Minister for Internal Security to ensure that there is no vacuum. President no waugire mwerekera makiria no uguthii ukirekagiririo kuri akenya mahinda kwa mahinda no atitirithiria akenya guikara na uhoreru mahinda maya bururi ubatie thayo makiria. I wish to assure Kenyans and all our friends of good faith that Kenya is secure. Thutha ucio President niagire na gikaro na honge cia ugitiri thingira-ini wa iregi. Mamwe ma maria merigirwo kwaririo gikaro-ini giki ni uria ugitiri ukugacirithio mwena ucio wa Lamu gutigirira wikinaĩ ni wahuka kaimana. Kwa ihinda riri ugitiri ni ugacirithitio wega matura-ini ma Lima mwena ucio wa Lamu guku birigiceni ndito igithiaga na mbere. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Roswangui.